Barabara njega nĩ imwe cia tabarĩra iria inyitagĩrĩra ũkũria wa matũũra na gĩkĩro kĩnene, amu nĩ ihotithagia kũgacĩrithia mĩthiĩre na mĩumĩrĩrie ya magetha ma mĩgũnda. Thĩinĩ wa wondi ya Rĩcaũ Pondo, thirikari nĩ yanjĩrĩirie wenji wa barabara imwe mwena wa Kĩendege ikĩnyitithania matũũra matiganĩte mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari. Ũmũthĩ nĩ twahingũrĩrwo kabarabara haha karĩa ga connect itũũra rĩa Legetet na Kĩendege, karĩa gekũhota kũhũthia mĩthiĩre itũ mũno, tondũ nĩ tũgeraga kũndũ kũraihu mũno, kũndũ ũrathiĩ kilomita kuma 3 o rĩrĩa ũragerera handũ harĩa tũrĩgeraga ndagĩka 3 ũguo nĩ ũtuĩkanĩtie kũu guothe. Ndaheana kabarabara mũgũnda-inĩ wakwa nĩguo gaciraga kũrĩa andũ marathiũrũrũkaga matiga gũcoka gũthiũrũrũka kũnene, na ũkĩrĩa transport ya gũkũ ĩgĩa raithi. Barabara ici nyitane tondũ andũ maraumaga Kĩanda magathiĩ rũgongo, tondũ kũringana na mĩgũnda ũrĩa yatũrirwo kuma rũĩ kinya rũgongo, mũndũ batarakinya rũgongo hatarĩ handũ angĩkĩrĩra, no rĩu nĩ kwagĩa na njĩra nĩ yagĩa raithi, andũ nĩ marĩonaga ha gũtonyera. Mũgũnda ũcio wĩtagwo wa Rĩcaũ Pondo Ward na ũkoragwo nyitanĩte na mũgũnda ũngĩ wĩtagwo wa Ngai Ndeithia, na mĩaka makĩria ma 50, tondũ aciari itũ magũrire mũgũnda ũyũ mĩaka-inĩ ya kĩambĩrĩria gĩa 70s. Haha hatirĩ hakorwo na bara, ngacokeria ngatho athuri arĩa maretĩkĩrire gũtũhe njĩra na maratwenderia gacĩra haha. Mũthuri wĩigweta mũno itũũra rĩrĩ nĩwe warĩ wa mbere gũkua andũ na matatũ gũkũ, Bwana Kĩmaru, twamĩtaga Kaunĩko. MCA wa wondi ĩno Gathũngũ wa Kamau augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhingũra barabara nyingĩ matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhingũra na kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa matũũra ma icagi-inĩ. No nginya rĩu jirani angĩrathire akorwo akĩhĩtaithia jirani ũrĩa ũngĩ gwa kũhĩtũkĩra, na nginya gũtirĩ ngari ĩngĩragereire kuua akorwo nĩ mũndũ wa bodaboda. Rĩu no kuma ũmũthĩ nĩ twagĩa na njĩra ya gũtuĩkĩria. Hihi mĩgũnda ĩno ĩkĩgaywo nĩ land selling companies matiahotire gũkorwo magĩkĩra access roads. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka nĩ kũrĩa kũnyitanu gũtahingũkĩte, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgeria kũhingũra, no nĩ tũgeretie o ũrĩa kũngĩhotekeka gũtigĩrĩra matũũra maitũ nĩ mahingĩka, na nĩgetha nginya andũ arĩa makuaga iria, tarĩu ndĩna mũthuri ũkuaga iria haha wĩtagwo Maina Kĩhumba, nĩgetha mahote gũkorwo makĩ access. Ngiribota Inooro TV kuma Kĩendege, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.